Gudaida. Banene amobi. Gaito agodaida. Mwagopito orire. Gaito agodaida. Yaro toa muehoya. Gaito agodaida. Kenya tore langine. Gaito agodaida. Gaito agodaida. Ena moigua tutu tutu e tiburati dato. Yo e chiaro. Chiaro. Chiaro e chiaro. Chiaro. Tutu e tiburati dato. Io e chiaro. Chiaro. Chiaro e chiaro. Chiaro. E moi che vuole a tua moglie Indiana che te ho. Chiaro. Ei, due giappa chiaro e a tua tomone e muove nyaga. E chiaro ea. Chiaro ea. Che otto e chiaro ea. Chiaro ea. Ei, due giappa chiaro e a tua tomone e muove nyaga. E a tua tomone e muove nyaga. Perché è muovo il tava ne bosito. Non mi la mia primo agame tu. E mi è chiaro ea. E chiaro ea. E otto e chiaro ea. Chiaro ea. E che rembe nyonguere gokua. Nyonguere gokua na yaito choro. E goko nekua odinanje iroa.
Tiene como la tandoga tinambia. Este cagoto gumaga gedeca. No te dejes, ya vamos duro. Cheque, ya vamos duro. Vamos duro y dero, ya eres siada. Una pizzeria, muere baño qua. Amore baño cuero y dando co. Cheque, vamos. No te gano, la vamos duro. De muy bien, que creo que enamoranga de muy bien. Ay, ay, muy bien, que creo que enamoranga de muy bien. Ay, ay, mugogolo. Ay, ay, mugogolo. Sino. Así en obe, si ona guetero, ya na mugogonye. En obe, si ona guetero, ya na mugogonye. Ay, ay, Madio ya. Ay, ay, Madio ya. Con ganadera. Magoni yo. Chokaraini. Ebuko, Siawajabi, moto ireko. Ele muona. Atea. Ella more bien. Eringaro hea.
tiga gũcekeka ũke mũgo rekei tũcokie ũndũire witũ na nĩguo ũyũ ĩmwaga ũrĩa mwateire Gendeyai Chokai Roheare unero no kyokwao Ne toiloka Gana tewa jabi muno eke na ndeke uhihi hanini na guguthomera ndumire ciganirire tumirwo ni andu maraiga ku ne fio mundu ngikuga mundu gwitwo Kanyambo ya kaiga twechonjo group yo ni ri twano na njega muno guku Inoro TV rocine Bungoma twi theinie muno itawa Jadaida Kongo mundu gwitwo Hakimale wa Gathiro raiga at my age no mundu no igire group ni yake atara tani akathate no igire kudine yake kemi no igire to ni umwe wale ugitongerera maarifa ndu wa jero riri thutha witu haya atumia acio ni arika riakwa na makoina uguo makenete na kana ni megucenjia mukoina uguo kana ni mugucenjia jere mundu gitozo to ayo araiga nake Michael Muthirugi akaiga acio nio namba imwe ya aria the manoka kuhana atere kitobe tumenyane witagwa atia ni amari to makwa jetagwo wero wa thuku no andu mari mwe kuchitawa jabiru tu ya kwa kufatithio na wito ni kore Murang'a county ni wa jetagwo Kiambu sub location ni wa Kiambu location Maria division muri akori the county ya Murang'a ora gikundi ki mwaka ajirire kia Rohia gikundi giki officially twakiregister na thirikari ya 2001 ni wa Department of Culture Herio twagitaga Kenya Mushumwa Strukuruhia traditional dancers no tukicoka twathi kuina kwa twathi kuina ndo kwa macokerero rwimbo ruru rwa Rohia ni uri twa Rohia umire tutona tu base na Rohia tukita Rohia cultural group ni goda kuhe mutumia omwe na mwire tu omwe ndana hena ni mutukanite ni getha tugita kugeithania ithuothe ri reke ukatumaito kwiriria hambere witagwa atia Kunde kuhireria microphone de ndiri kundu ngi gutwara ni yaku witagwa atia Gitagwo Teresia Wajiko kana Mama Lilian kumako kuma huruma ho ni muko mutukanite kundu gutiganite wege kudine geke niki wekaga kana koina tu no koina na rigitwa kurania maundu igio korwo kuni andu mutoritari rika ni maratuhe maundu mataro na ogunikite tene gukorwo kudine geke Rohia ni gunikite na kuria guthe dana thie na kuria thiete ni undu wa gikundi giki na rutaru ne tiongira atumia arĩa angĩ mnete magire gwikaniga ni undu wa ikundi ta ici ni ngiuga atumia arĩa angĩ mangikorwo makienda kujoin gikundi ta giki me karibu sana na to atumia tu ona iretu anini no mato join na to giki tu tukorwo na traditional dancers igishia asante sana ngi muno haya maito we mwega kwega muno ndakuyukira rimwe nigetha tugeige witagwo atia Gitagwo Imelda Wangari kana nyina wa Shege kumako nimete Murang'a kuria mathio handu hetagwo Gitugi Kanjahi niki gikage kuneke gikundi ni giki ni kuina nyinaga na ningurite muno kuma ndoka thini wa ikundi giki kia Rohia na ngakena ni tondu kire gikora nyimbo cia unduire na ngigwo ni nyimbo cia ciakwa koguo cia manyamaini rinyu ni mugakura kweli Izwe niturera Ngai atuteithie twage gukura no twagikura ri atuongereire hinya nigetha tutige gukura na ihenya nigetha turute wiro thiri yako ina umurenya mwina mayo niki thiri yako ina uturaina wa mbere nituriaga yes na tukahuna no thiri yondo ni kwenda turenda agikuyu aitu matige kuriganirwo ni unduire witu
kuma kana karia kanini garakuraga kureka gakiheagwo horo wa unduire witu na tukiona tondu ithuĩ tuhona turi ya Gikuyu na turaria Gikuyu kiraiguika reke tuine nyimbo cia Gikuyu nigetha ciana cia cukuru primary na cia secondary school ona university makorwo makimenya ati twina wira munene wa gucokia unduire witu. Thank you muno nyina aceke ni warikia kamaka twaririo ni Njamba ĩmwe uka muthuri witagwo atia? Itagwo Mwangi na andu angi makanjita Gaciriga rimanite na ki? Gaciriga ndakorire guka getwo guo uria nduitwo kumaha we umite ha? Ni nyumite Murang'a no tukagithamia na uku Naikuru mwena wa Kariandusi kuria Girigiri gikundi kini murigite CD kana kireta kiu ciekuo gucio na nitugukite nacio ni kunengera no nituguciana tondu ni marakini muno nyimbo cianyu ukamuthe tukutiriha nawe nigetha tuigananie agenda witagwo atia? Ni gitagwo James Migwi Gaciri na nie ndemwini ndambire kuina tukihoe yathi ni ndeinaga hindi ya ucendo gwitia yathi hindi ya Kenyatta na riu na riu twanyitana na Njambi ngiuga nie nguina rwimbo tondu ni ngoro ngenete muno ngeina niko itangikura ungimenya kuina ndungikura ona kuruga kuria ndugaga ni kwa Njamba athuri angikure ko na matigeta kwiria nja rigi na rigi rwimbo ni ugena tondu haria nginyite ni urwete kundu kune muno tutibutafiite Kenya wothe guthiuruka guthii kurita ndakinya ubu ni ngena ni uhoro ucio mo tukaina na wendo na taru going forward kana tugithi na mbere ni ati murenda gwika mwigikundi giki kia ruhia ni twikundi twenda gwiciria maundu matuthi na mbere ona kono tuthi na mbere na kumeka ona tuthi tumogirie macio mangi ni mwega andu angi acirikeru ni twega mundu ingiraga na mbia cigana kana etagwo kikana gukaga riu ciamani guka mundu ri ciamani wo ciana mundu ucio kamwira na ni undu ucio hatikio hendina reke ndikie nake ciamani ati mundu akenda kugira gikundi ta giki ekaga atia? Well andikiriria mundu agenda kuingira gikundi giki no ngiririria ni ukaga no tukibetaga mundu tondu no korwo hi uka kuringiririo tondu igwa ri mundu ni arihagwo ri uka kuina tondu ni ukurihwo riu tari kuringiririo tweraga mundu wirutirio ndu toguo muthuri ucio iga ati uraino kenete tondu ri muno ukenia na ugunyihiria miaka so gikundi ni getha mundu ingire twamba kutheti mundu tugacoka tukamwira okay registration itu ni 2,000 kuingira gikundi-ini thank you muno handu-ini ha gikundi giaku kia wa Njambi na wa Ruhia ri ndamwira karibuni sana guku na no mugukanga tondu ni kuringana na uria mwaina ri andero mukage maingi nigetha mwecanja muradu muthenya wa Friday tondu ni makena no tukenene wega ma asante sana ni gikundi gitagwo wa Njambi na Ruhia Cultural Dance Group na no igwa ni kundu maimite kundu gutiganite kwa maimite kuria mathioya kwa maimite kundu kungi gutiganite no othe manyitanite mena muoroto wa gutigira ni maina nyimbo icio cia ruthiũmi rwitũ na ikinya riu ria unduire witu guti kundu mathiite ni megutwirira no ngomba guthi mwena uria ungi nigetha tukicemania na Njamba igwitwo kinywa wa iratu wana muigua na ndiramenya he andu ngugweta haha na ni mekumenyeretwo riri rokatia Joseph Mathenge wa Kabiro mundu gwitwo Salome wa PHQ mundu gwitwo Waithira wa Kayore ona mundu gwitwo Abui wa Githurai ni ndiramurikana nyothe mwena nginya Shiro wa Shiro Spab umuthi ndarehe Njamba